Agatho cia manyamuno makiria no ratwamukira kuma itura ria mathira guku niko tuga guriku ni wagithomo kwa mundu gwitwo mumbungi gwitwo Jeffrey Rigathi wa Gachagua kuria muthenya wa muthi atongoria othe akiama kya UDA kuma mutafariri wa kiama guko guo ginya uri rugamite na kiama ginya MCA othe machamanitie kundu guku mundu othe warugamaga hihi akihera mundu ngi machamanitie kundu guku niguo kuharira kuhariria mabura undu mwero kuguri munene muno atishike kinya thake da mari na mwihoko ati umwe wao ne gukorwa kiriho gathiri turari uhoro wa Jeffrey Rigathi wa Gachagua tine gukorwa kianiro ta munini wa president kana munini wa dagitari William Ruto hari thurano ici gukoshikia burano beri giathi kia mweri kenda uyu wa kanana na niguo tumenye maingi na matanya mandu aya aguku mwena wa mathira mekuga ati muno makiria mwena wa Nyeri nikuririkana ne hari na gathiri ka miaka 10 ka mundu gwitwo Uhuru Kenyatta na mundu gwitwo deputy William Ruto no William Ruto kaguku augire ni akwenda umwe wa guku athie nake kura rugongo na nigetha nake akione guguthia ati niguo gucokia uthamaki o guku Nyeri na gukiuga mundu ucio ni William Samuel ni mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua giathi kiu kihariri muthenya wa muthi tuonekana gathire kauni gaku gakirihwo kana ga gukoroga kiruganwo tore mamenyerete ngoje no uyu arugamaga kuria mwena wa tetu akora gitwira ritwa aya nere tungiuga andu ari makoretwo metite muno na kiama ati ehereira mundu na bado ni arahinyita kiama baru niguo gutigira uhotani ni marike kuyoka uturi twari akucukitire matanya na kiriro kya nyumba nyawo. Thank you muno. Hamari twajitaguo matutu wa mathenge na gwitunite tu na ndiraruga ma mbunge wa watetu. No new do wa loyalty to the party na kuona tutigiganira ithuothe nyumba ine imwe na gitigiki ni kya mundu umwe ngevutira muthuri ugwitwo Geoffrey Wadeto na niwe wacho kire kuwini tukiruta incumbent ile uleta guo gicuhi kugo thaici ni Wadeto riku. Turoria uhoro cia muthenya wa umuthi hihi yes. Matanya na mwihoko wanyu. Umuthi ni muthenya wa mwanya muno na tuweteire kumoira na niturebangite kumaira to make sure ati umwe witu theini wa Mount Kenya no ri ithu ithu tu ithu personally to imuria mutongoria witu ria tuwetereire athurwo na nituina nituhoete ona ira turario mahoyaini ni mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua na ni undu wa kindu kimwe muthuri gwitwo Rigathi wa Gachagua ni mundu very loyal to the party ni mundu wanjiririe kiama giki ni mundu unyititu ona matari kiama nje nginya kiama kia UD aturaga nyitatu ni undu wa deputy president. Thank you muno gukorongeria nake na kiriga wasara makoretwo ningi matite muno hari kiama hihi tatumia mukishagura Rigathi niki kimurenda Rigathi we mwenyewe akorwo kineyo no ti mundu ngi jitagwo shiruwa mafati kuma itura ya kirurumi korea dedan kimathi ward ithu tuki turita atumia kuma ria twambiririe being the first time ria turaruga marita ria mbere Rigathi ni akoretwo there for us agatunyitirana na jira igwete jira jega na tugakorwo tukiona kubi otongoria turi atwiragirwo otongoria ni uria wiho kogwo tukuri na matanya manene tukimenya ate mudo Rigathi wa Gachagua agishagura korwo deputy president gite kiumite Nyeri shire mushie titairi ukafi shire mushie titairi ukafi nio de mushie no kwe mudo ngwe shira ri ukafi ne niwe gukorwo gitwarira moro nigetha akorwo gitwarithia na mbere mudo no akwa wira ni uyu kahio John wa Francis moro ni waku egi muno waithaka kinywa na togo gwa urato mukira imwe kwemwe kuma guku mathira guku ni county ni ya Nyeri kuria atongoria matiganite akiama kia UDA meyumiritie matanyite mubunge wa guku Rigathi wa Gachagua ni agukorwo agicagurwo ta County and Mount Kenya region todo muthenya wa muthi niguo munini wa bururi deputy president William Samuel Ruto uratulete ati niwe ukuri president wa gatano wa bururi wa Kenya agucagura munini wake nario ihoya riria ririni wa Nyeri county Mount Kenya region ati uyu Rigathi wa Gachagua ni agucagurwo ari umwe uria ukunyitira deputy president miaka 5 euka no nitwaga ati agikorwo dagike da ukiona getikiu kira twaga ni ati ukorwo kwina mudu uria ugihota utaidiria deputy president sakumwikira mikose
thĩinĩ wa mĩaka ĩno. Tũrauga atĩ angĩgĩcagũrwo Rigathi wa Gachagua thĩinĩ wa itũũra rĩrĩa kana ĩrĩa ĩno ya Mount Kenya region, nĩ kuga atĩ ũteti wa ĩrĩa ĩno itũ nĩ ũkũgarũrũka, nĩ tondũ we agũkorwo agĩtongoria itũũra rĩa Mount Kenya region, arĩ we mũtongoria ũrĩa ũkuoya mwena-inĩ wa kĩrĩa twĩtaga Ngema, na nĩ agũkorwo akĩrũmĩrĩrwo nĩ andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, na nĩ kuga atĩ nĩ arĩthikagĩrĩrio mũno thĩinĩ wa matũũra maitũ. Na itanya rĩake rĩa ũruti wake wa wĩra ũrĩa ũkoretwo ũrĩ na ũigĩrĩrĩki mũno nĩ ũgũkorwo ũgĩtamba kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya region, kuma Nyeri County nginya bũrũri witũ wa Kenya. Okay, thank you mũno wakiri Gacero Wabandi, nĩ ũndũ wa mahinda reke tũkorwo tũkĩaria na mũtongoria ũyũ ũngĩatuire hihi mũranyita Rigathi wa Gachagua mbaru, nĩkĩ makĩria nĩ ateithĩtie andũ a boda boda na andũ a center? Marĩtwa makwa njĩtagwo Steve Mũcoki kuma Karatin Ward Mathira constituency, na ithuĩ mwachimi wa Rigathi wa Gachagua nĩ atũnyitĩrĩire mũno kuma hingũra matiang'i augire atĩ andũ a center na andũ a boda boda matibataire cooperate Kenya ĩno. Rigathi wa Gachagua nĩ anyitĩrĩire mũno ũhoro ũcio na kĩrombe nyamũ ĩyo na gĩtwara nginya kwĩ president ũrĩa watwĩtĩkĩrire tute wĩra nginya ũmũthĩ ũyũ. Na nĩ acokire agĩcoka kĩrĩa Matiang'i mwenyewe nĩ acokire akĩcina biacara citũ kũrĩa nyama kĩma, na Rigathi wa Gachagua nĩ watũnyitĩrĩire mũno na nakĩra Matiang'i atige gũcina biacara citũ. Rĩu koguo ũmũthĩ ũyũ no twende mũno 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 Rigathi wa Gachagua atuke deputy president, na no tũhoe ihoya kũrĩ deputy president William Ruto. No korwo tũramũthingĩrĩria mũno rĩ, nĩ oe Rigathi wa Gachagua atuke deputy president wa Kenya. Sawa. Thengiũ mũno, na ũguo nĩguo maũndũ mathiĩte na mbere gũkũ Mathĩra, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, kũrĩa atongoria toguo ndakorwo ndakwĩra matiganĩte makoretwo makĩyumĩria nĩguo mone kana mũmbunge wa gũkũ nĩ egũkorwo agĩcagũrwo ta mũnini wa mũtongoria wa bũrũri rungu rwa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza. Kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Kahiũ John wa Francis. Niĩ na njĩtagwo Ithaka Kinyua, tondũ tũrĩ o gũkũ tabarĩra ĩno kana mohoro maya tũkorwo tũgĩkũharĩria wega thĩinĩ wa itharu rĩngĩ rĩtũ rĩũkĩte.